Atumia ya rũrĩrĩ rwa Ukabi mahĩmbĩirie ũrĩmi mĩena ya Loika Kajiado ya irathĩro thutha wa mbura nini ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ 2 kũrĩa makoretwo makĩhanda irio cia mĩthemba ĩtiganĩte ta mbembe, mboco na itũngũrũ, kuona nĩ imwe cia irio iria ciĩkaga wega mwena ũyũ rĩrĩa kũrĩ na mbura ya kũigana. Kũringana na atumia aya moete ikinya rĩrĩ rĩa ũrĩmi wa irio, kuona nĩo mahinyĩrĩrĩkaga mũno mĩciĩ-inĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩaga ũteithio kuma kwĩ athuri ao. Wamama ndio wanaenda labda kutafuta maji, ndio wanatafutia mifugo chakula, saa zingine kuwapeleka mbali, na ndio wanakaa na watoto katika jamii. Kwa hivyo wamama wakipata usaidizi, jamii itakuwa imesaidika. Katika mambo ya kilimo, kina mama ndio wanajaribu sana kwa sababu wazee ni kama hawako katika vikundi. Kina mama ndio wengi wamejiweka katika vikundi ya kujisaidia. Atumia aya ni magunikite kumana na mathomo ma honge itarĩ cia gĩthirikari kũrĩa makoretwo makiamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi. Kwa sasa tumepata feedback ya kwamba wamekubali ya kwamba kilimo na kilimo biashara ni kitu muhimu sana as an alternative source ya ile livestock farming ambayo wamekuwa wakifanya. Arid Land Information ni kĩmwe gĩa ikundi iria ciĩrutĩire na njĩra nene kũhe atumia aya mathomo ma mbegũ iria njega mangĩhanda na ũgethi wa maĩ nĩguo kũhũthĩra maĩ manini kũgerera hinya wa solar ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ng'aragu. Tumewafunza wana Kajiado ya kwamba sana sana wanawake na youth mambo ya kilimo, na tumeona wame-appreciate sana ile teknolojia ambayo tumekuwa tukiwafunza, mambo ya kutumia solar na mambo ya kutumia drip irrigation kukuza mimea yao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.